Mwezi iko karibu kuisha hii. Asante. Na karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo ya Kameme Kayũka Mũingĩ. Hwainĩ wa ũmũthĩ tarĩki 27 thinacere hĩtũkĩtie ndagĩka 12 gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ itoka-inĩ cia bũrũri ũyũ ona nja wa bũrũri. Karibu thĩinĩ wa tabarĩra ya hũmũka ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũtwarane nginya ihinda irĩkĩhanda thaa 4 cia ũtukũ. Niĩ ngetwo Man Simon, andũ-inĩ haka tangetwo MC Gĩtoero. Yes. Is MC Gĩtoero. Namenya nwaguo gũtiga kuga handũ-inĩ hakata rĩu njuge njĩta ĩni ũrenda ngaiga hau njĩtagwo Gĩtoero, njuge njĩtagwo Gĩtoero ĩni katangĩkĩra gũcoka angĩaga gũcoka ũngiugaga handũ-inĩ hau angĩaga gũcoka ũngiugaga handũ-inĩ hau reke gũthomithagia ndũ igũrũ nĩ rĩiguaga ndũ igũrũ nĩ rĩiguaga oka iga niĩ naniĩ njĩtagwo Gĩtoero, MC Gĩtoero. Yes. Atigaga na handũ-inĩ hakata nyambĩtie ũngĩkiuga mũndũ ũcio nĩ arahikirie mũthũngũ na nĩ arombũka ndaromboka arero ndekũrekwo ikare Kenya ũngĩcoka ugage atĩa rĩu ndingiuga handũ hakata yes handũ-inĩ haku yes handũ-inĩ haku no ndũgakĩhoe mũno ndirahoya nĩnjũĩ nĩ ũrahoya no ndũgakĩhoe mũno engĩ araigua ngiuga handũ-inĩ hakata tondũ ndĩramenya no thikũ nini ũkwanjĩ nĩko fiti na tũtanathiĩ mũno rĩ ndikĩũĩ kana he kaburungo wanayo harĩa thĩ kĩndũ ndanengerwo na ndanengerwo mũrĩa wanengera anjikĩtie ngari-inĩ. Yes. Ndinamenya nĩkĩ ndegũbatie mbia kũnengere tondũ nĩ nyuma njoya ngũnengere na ndoria mũtumia ũcio ndamũria atĩrĩrĩ mũtumia kana kairĩtu ũcio nĩ mũtumia na mwĩtaga andũ airĩtu mũrĩtandĩkwo gũtandĩkwo kũmwĩtaga andũ airĩtu. Stacy akĩrĩ kairĩtu ũcio akĩrĩ rika rĩa Stacy. Stacy akoretwo atarĩ kairĩtu tondũ ndarĩ kana. Yes. Ona ũcio atakĩte mũtumia ũĩ nakĩ werũ nũ kothiaga gwake ona yo takĩe kana nĩ arĩ we wathiĩ gwake ona yo takĩe kana nĩ arĩ niĩ nĩ anjĩrire agũrie nĩ arĩ kana ũhoro ũcio nĩ ngũrie ndaima waima ona no wambe ume thaa ici thiĩ ũrie kana nĩ arĩ kana ona ume thaa ici nĩngũkũrĩria ndaima ngũkwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ. Yes. Mũirĩtu wothe ona na mĩaka 16 yes ona 15 agĩa kana ũcio nĩ mũtumia. Yes. Ũguo ti kairĩtu rĩngĩ hakuna dem ambaye ako na watoto metagwo atĩa nĩ madem nĩ tũirĩtu. Yes. Nĩ harĩ mayengs nĩ rika rĩa Stacy na madems rĩu nĩ arĩ madems rĩu tiga rĩu mena kamwe kwambata acio nĩo madem rĩu mũndũ wĩna kana kamwe acio nĩ madem. Kwa hivyo hakuna yeng ambaye ako na mtoto nĩgetha wĩtwo yeng no nginya ũkorwo na mwana. Na nĩ harĩ yeng angĩ metaga na bado nĩ kũrĩ manyang'anya nĩ kũrĩ nyang'anya. Nyang'anya nĩa rĩu nyang'anya rĩu tiga rĩu mayengs nĩ marĩkĩtie thukuru ajikota microphone hau nĩgetha tũkindĩre ndeto icio tondũ wĩ haha na nĩ inyuĩ mũradescribe nĩgetha rĩrĩ tũthererie ndeto icio tondũ wa rĩrĩ mwĩ hau kĩrĩa-inĩ ĩmwe na mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero. Manyang'anya nĩa manyang'anya ona ni I think nĩ acio anini ndamaigua na Gĩtoero. Nĩ harĩ nyang'anya. Yes. Nyang'anya wangu. Amangoko chick nĩ kũrĩ mangũkũ yes tũhei marĩtwa mothe mangũkũ rĩu nĩa mangũkũ rĩu rĩ to acio rĩu othe ndĩraigua ũkiuga no acio rĩu ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ ũmenye ndeto icio ciaima ũhoro wa burungo na ndirenda tũre burungo-inĩ no rĩu tondũ burungo ĩno nĩ ĩrarehe maũndũ mangĩ ona niĩ ngũhĩgĩra oho rĩ thĩtiguo nĩho ndĩroria atĩrĩrĩ nĩ wega rĩu no igwe hena mangũkũ. Haya mangũkũ rĩ tũmenye kana me kĩrathi kĩmwe na manyang'anya na me kĩrathi kĩmwe na kĩrĩa na tũkũmetete atĩa na mayengs. Yes. Hau nĩho rĩrenda kũmenya rĩu mangũkũ rĩ mangũkũ nĩo maretagwo chick tene rĩu chick handũ ha gũtinda ũkĩmĩta chick rĩ tũkamĩta mangũkũ
no we na gikuyu riu no chick nä njui chick nä njui aya wanyita na nikaiguite muineina akaina horo wa njui ya nja yes wanyita chick nä njui yes riu ngũkũ rĩ Yes. ngũkũ menye nĩwe ĩkoragwo ĩgĩte gacui au arathiĩ atĩa rĩu riu mangũkũ koguo mangũkũ no makorwo nĩ aya magĩte rĩu ma chicks nä rä rä nä tå chicks tå u handå ha gå twä ta machik rä å gamä ta mangåkås Ehe. rä u meyothe kä njumå mangũkũ Yes, mangũkũs. Ii. marĩa ingĩ ndũngĩta ũmwe ngũkũ ndå ngä ta mangåkås koguo no nginya ũrore harĩa marĩa ingĩ mere sasa mangũkũ marĩa ingĩ Ehe. ndå ngä meta machik Ehe. Ehe. yes nä getha Ũhoro, riume rä rĩega rä romantic Ii. no nginya mete mangå mangũkũ Yes. Ii. haya rĩu tũgĩcoke rĩu nĩgetha I need to differentiate them Yes. nĩgetha rĩu tũke rĩu haha ngwĩkwĩraga ũcio nĩ mũtumia nĩgetha tũke rĩu he mbũrũngo Ii. haya twambĩrĩria ha rĩu tå kå menjoraizaga othe my house rĩu mena mĩaka kana no nĩ aca kwĩiga rä u nä kwä iga Ehe. kairä tå keigä te wega kau rä u kachik rä rä Ii. ona mena må ndå agä thiä kuoya gacaidi chik ndo yake igä te å ru Ati mũndũ akĩoya andũ atĩ akĩoya side chick nĩ gĩtoro ratũhe ũhoro ona niĩ nĩ ndakĩra ũhoro ũcio mũkondo Ii. ndũngĩthiĩ kuoya ningĩ ndũngĩgĩtiga kĩondo ũthiĩ ũkoya nyamĩkwa nĩ ndĩrekĩra ũhoro ũcio tiki Oro cio ũragĩkĩra nĩ ndagĩkĩra nĩ Ah, tiki ngũta. ũcio nĩ ndekĩra alo alo ehe haya rĩu twĩ rä u twoka nyang'anya rĩu tuma aya twambĩrĩrie rũra nyang'anya Rĩu tũke- nĩyo ĩ harĩa kĩanda wa apex Rĩu- harĩa nĩyo ĩ kĩanda rä u nyang'anya rä Ehe. twä kuma rä u haha å guo university å guo colleges-inä rä Ehe, ehe. u kaäria kau ĩ na matirĩ na ciana yes ĩyo nĩ nyang'anya ĩyo nä nyang'anya Ehe. yes rĩu nyang'anya icio ciaingĩha igatuĩka mangũkũs Ĩ. yes na rä u hena mayengs rĩu na mayengs Yes. rĩu mayengs nĩ arĩa rĩu mamenyerete mũtaa rä u arä a mayengs mamenyete mta yes rä u Stacy no tå må igä re rä u ha nyang'anya Ehe. yes tondũ Stacy rä u no tå må igä re ha nyang'anya atakĩrĩ hingo arĩmire college no menya rä rä kä rathi gä ake rä to må rora nä kä a hau yes o nĩ gũthoma athomire mũnini rä gå thoma thomire må aca marĩtwa maya mothe Ehe. I think mararingana na wĩ wa generation ĩrĩkũ na nĩho ndĩrenda kũmenya tondũ rĩu rĩ rĩu ta rĩu wanjĩra rĩu ona nyang'anya ndũrĩ warĩ igua nyang'anya ndĩrĩ o iguĩte nĩ ũrĩ iguĩte Ĩĩ. rĩ describe-aga ũũ according to you ũrĩa ndĩrĩ iguĩte rĩ teithia mũthikĩrĩria tiri ũrateithia teithia mũthikĩrĩria nĩ umagaraga nĩwe ũrateithia ndũkandore niĩ wone tarĩ niĩ ũrate niĩ kũu rĩu nĩ nyumĩte niĩ othe nĩ maitũ ĩĩ atä othe nä ĩĩ othe nä maitå othe nä atirä nyang'anya atirä yeng atirä kä othe nä maitå atirä mangåkå atirä mangåkå othe nä maitå Ĩĩ. tå thiä twaiga nyang'anya nyang'anya mauma na gĩtoero ĩĩ no nä å rä warä igua nyang'anya yo ndĩ maiguĩte haya unafikira ina describe akina nani sasa ni kama ina describingi wasichana mamblaina mablaina rĩu hau ningĩ nĩ hangĩ tũthereriei twĩna mũndũ ũgwĩtwo wa Monica wa Kariũbangi mablaina rĩ no na njathi wa iria ĩĩ rekei tũthererio wanjikũ tũthererie rĩu mablaina nĩ a rĩu mamblaina rĩu nĩ rĩrĩ watu watiaji watiaji nona rĩu niĩ nguonete mablaina tarĩ mũndũ ũngĩkwĩra tuega mũndũ ũrũme gũikara atarĩ mburoti handũ nguonete mablaina tarĩ mũndũ ũrũme ũngĩkwĩra atĩrĩrĩ ti wega gå ikara å tarä wĩ mũndũ ũrũme gũikara ũtarĩ kaburoti handũ tarĩ gatĩri Ĩĩ. ũguo nĩguo ngwĩciragia Yes. koguo nĩ watiaji ehe andũ aya no ũguo ehe acio rĩu nĩo nyang'anya according now to you haya tũke he mangũkũ mayengs tũke he yengs Ĩĩ, tukiuga gatagatĩ ka manyang'anya hena yeng na hena mangũkũs Ĩĩ. haya tũgĩthiĩ rĩu mayengs aya mayengs ndå gä Yanks no airĩtu Mayengs ni no madem Rĩu no rĩu- ana kwa hivyo yeng anaweza kuwa hata ni wa kutoka Moyale wote ni wasichana Yes. kĩrĩa kĩraringana rĩ wĩna mĩaka igana na wĩ wa generation ĩrĩkũ hatirĩ status ti ũrĩa ũretwo Ĩĩ. ũrĩa ũretana ũrĩa ũretana no nĩ ngwendaga kũria hatirĩ status kana hihi ũrĩa mũndũ eigĩte kĩrathi aikaraga kũ matua tũrĩte marima maigana hatirĩ kĩndũ ta kĩu aca no mayengs nä marä rä rä nä marä mbeca nä marä mbeca ciao matinyuaga arĩa moka nao aca
kana no ka kunyua ri ndangikunyua ati thiku ati nyingi no kada gutikia ati kiria ucio ndego kamurathime muzinga nake aca ucio ru ni yeng ucio ni uketie nginya a glass of wine no ndegwetia iria wine ngima egukwira I just need only 2 glass of wine yes ucio ru ni yeng okay na bado kuna peng Jehova mwambe atiri Ewa kerube ekirathi-inĩ kĩu kĩa Mayengs hau yes pengi na uri umeku pengi ni aria makomaga mukiaria okora ni acungire pengi na toro okora ni acungire owarikia kumumenya akeigirira akwira ati atinda siri kuria atinda pengi riu no peng nao ni kama kusema msichana ako clock it ni clock it ndaigua clock it clock it Beko. Uguo clock it ndio kana no uguthire nginya gaka ekuga ati ari uguo ndikaneke uguo kanitha-ini andu mandore saduke kanitha ndigeria gutariria pen ati thi wire kanitha clock ucio utaramu describe naki onake no muiritu okay fine tariu mangiigwo andu atatu hau uguo ri tuge hena andu atatu haha uguo maigitwo iritu atatu maigitwo haha ri ni tukwata kumenya pengi no yengi no ucio gwa mwita ki ngoko no yuge na gikuyu ngugu kari kwa wakava ama guku ni tukwata kumamenya koguo no mamenyeke yes ningĩ na kũrora mũirĩtu ũguo ũrĩa ekĩrĩte rĩ na ũrĩa hana rĩ ningĩ ndũngĩgĩciria atĩ mũirĩtu rĩ Yengs rĩ nacio Stacy wameta acio ngawa gweta thutha peng ona mũgĩthiĩ nake kana ũcio kĩrĩa Yengs rĩ nĩ arakua ka handbag kega yes ũcio nĩ peng marakũra oku nĩkĩ kaĩ marathiĩ wĩra clock it nita gukindira kaundu kau gukindira yes okay ni gwikira horo ucio mukonde uriku awetekania no horo ucio ni uriku urekirwo mukonde ni uriku ni tugithire riu ikonde tucio ni iria ciena ni Gen Z aya ange maroka mareto Alpha Gen Alpha meguka naki acio matigũgĩũka na ruga yao no magĩũkire na ruga yao no riu ndinahota kunyita wega tondu riu nie mangĩkĩigwo harĩa ndingĩkĩmenya no nao ningĩ ona ndirabatara riu maũndũ mokĩte macenjie tondu millennials rĩ manatũra mametaga tũhiki kahiki ena kahiki ndamwona kahiki ngaro ndamwona kangaro na thikũ ici ngaro ndĩrakuona nayo na niĩ rakĩmaki ngaro yo ndĩrakora nayo ĩkĩwezete ekĩrĩguo ngaro acio nĩ millennials kaigua mũndũ aiga ngaro ĩyo wĩnayo ĩkĩhonete kũhona waigua nĩ kũhona ũkamenya nĩ gũthera kũhona nĩ gũthera ithuĩ nĩ gũkũruma tũrakũruma na bado hatujakwambia kuna buddies tena nĩ yo group tu ya au madem ona badi riu ni badi riu acio nĩ mũingĩ nake kĩrabu nĩ ndakuaga gĩbeti agakora mũnyitĩre koguo ũcio nĩ mũndũ ũngĩrutĩra airtime thimũ-inĩ yaku ekĩre thimũ-inĩ yake nĩ ũcio nĩ mũingĩra nake karimbo gekĩrwo kega tondũ ndagĩ gĩbeti gĩa kũiga thimũ rĩ agakwĩra babe niweke kwa mfungo niende dance floor cio nĩo mabuddies yes nĩ ekũgũra ũcio nginya mũzinga nĩ egũkũrathimĩra na awĩke atĩ na gũkũ na he arĩa mathiagire tene gĩkũyũ-inĩ kĩega rĩ acio karĩ arĩa twĩtaga imaramari aca cio ti maramari ti kĩmaramari nĩ buddies nĩ mũndũ rĩrĩ yani nĩ mũndũ wĩiguĩte akeigua na ndaroka na mbagi nĩ mũndũ ũrĩa rĩrĩ tũngĩticana nawe wĩ kĩrabu rĩ ukaigua kũria ai beba na kuuliza nini yes mimi nafanya beba hebu acha nimuonyeshe
Ehe. Yes. Ucio nĩ buddies. Buddies. Ehe. Haya. Na hena angĩ. Walo. Hena angĩ matiga. Ketukinye kirathi kiu hau umuthi. Wahota gutukanirwo. Heri to ndirageria kuririkana ndaiguite. Na ndaiguite tarĩ oria kĩrĩu. Kana kwĩruka ni. Kwela. Kwĩra. Kwĩra nake nũ? Kwela tobe tutige nake. Tutigera kwĩra. Kwera tu. Sawa. Nĩ ndaiguĩte. Gũtirĩ ĩrĩ. Nĩ ndaiguĩte kwĩra. Gũtirĩ kwĩra. Kwĩra kana nĩ kwĩra. Kwera ndũngĩmĩona kĩrabu Thursday. Ndaiguĩte kwĩra niĩ ndimenyaga rĩu kwĩra nake nũ. Aca gũtuĩka akona figa. Ehe. Fire. Fine. Ndaririkana nĩ hĩndĩ rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa twainithagio rwĩmbo gũkũ nĩ ũrĩa nĩ Sweet Master nĩwe watuinithagia rwĩmbo rũu. Kũinithia atĩa? Tanga kwĩranga nĩ mũfaini akona ũguo kugĩte akona figa fine. Yes, akona he handũ maigaga atĩrĩ anga wote anga kwĩra yako sijui ni fine. Wachana nayo kwanza. Story ya kwera rĩ tũrie rũciũ Friday. Nĩ sawa. Mũtiki wata kũheana gwakona mũkũrino gũkũ. Mũkũrino ũkaga gũkũ DJ ndarekaga twarie rĩu maũndũ ta maya. Auga laini nĩ ĩkũra. Rĩu rĩ. Reke nĩagoka rũciũ. Kaburungo rĩ. Rĩu ona ndwamenya reke twambe tũcoke hau. Ũrĩa ũnengerire burungu wa mũtumia ũcio rĩ. Ndamuria atĩrĩ. Na tondũ wanengera anĩndaiga anjĩra atĩrĩ niĩ na ndona yandĩkĩtwo Man Simon na ndamwĩra atĩrĩ nĩ warora tondũ atumia nĩ maiguagĩra ndamwĩra rĩu no ĩkorwo nĩ bomu anjĩra ũguo ndaigua rĩ ti bomu. Rĩu kaburungo kau rĩ ndĩ handũ he mũrata witũ akoragwo haha Westland etagwo Matsa Executive Menswear. Rĩu ira niĩ nĩ arandugĩte na kamũrigo oro kega. Aracoka aratuga ngoni na aratuga gathaia. Rĩu ũmũthĩ rĩ ahũrĩra thimũ anjĩra mũthuri ũcio mwĩ nake rĩ nake nĩ ngũmũtũmanĩraga. Nĩ mũndũ nĩ Mũgĩkũyũ. Ndũĩ rĩu ndakiuga marĩtwa Matsa ndecira nĩ wanga aca ta ũrĩa mũndũ akĩnyithanagia marĩtwa maigarũra ũkaruta rĩtwa. Nĩ ndanyita. Nĩ ndanyita. Rĩu akĩnjĩra ngũrehere kaburungo kau endagĩria indo ciake kũrĩa Westland. Hau Westland ahumbaga arũme. Very good. Rĩrĩa ngwĩciria kũhumbwo rĩ ngwĩciria nĩ ũkũndwara ho. Ngũgũtwara o hau. Mũrigo ena mwega. Reke twambe tũthurane. Twambe tuikie kura tucoke muti uyu nduti o ha twarikia gucuka miti ri nduti o ha tuthi o hau ha Matsa. Atikire thina waiga nĩ ahumbaga arũme wega rĩu nĩ kwamba kũmenya nĩkĩ gĩkĩ akoragwo nakĩo. Nĩ ahumbanaga nguo iratũ mĩbuto enda thuti kila kitu icio ciothe waria ũhoro wacio nĩ nguo ciothe ci nguo ngiuga nguo na iratũ icio ciothe watinda ũgĩtarĩria rĩ nĩ hau ũkwambĩti nĩ ahumbanaga nguo nĩahumbanaga nguo nĩ ahumbanaga nguo atĩrĩrĩ mũthuri ũcio nĩ akoragwo na thuti anyita thuti nĩ ũĩkaine na thuti njega nĩ ĩrĩa ĩkoragwo na gathuti ka haha thĩinĩ kagoti karĩa ga thĩinĩ getagwo three piece kana nĩko getagwo three piece nĩko nĩwona rĩu thuti njega nĩyo ti ici ingĩ cia kũhingĩra mũkonyo. Thuti njega nĩ ya kanyamũ kau ĩyo nĩ thuti. Nĩ kũrĩ macati marĩa twĩtaga executive wanyita me marĩa mangĩ ma gũthiĩ beach-inĩ na inyatha indo cia mũthemba ũcio open shoes indo icio ciothe tũraria ũhoro wacio nacio tondũ nĩ iria igĩkĩragwo nĩ arũme. Asante sana. Thank you very much. Nĩ ndakena. Asante sana Matsa Rekia Executive Menswear. Nashukuru sana sana sana. Ti andũ aingĩ niĩ me mũtugo wa kũhe kĩndũ gĩkota heanaga kĩatĩ tondũ ndiheanaga heanaga rĩu waheo tondũ nĩ heanaga ũni ĩni ũkanĩrĩra haha ũkaiga nĩ heanaga niĩ nĩ heanaga ũkanĩrĩra haha niĩ ndĩ mũtana woma atĩrĩrĩ ta rĩu ira ũraheanire kĩ
ira ira ndĩraheanire rĩrĩ ira ndĩraheanire o mbia ira ndĩraheanire mbia yes ũraheanaga kũ tondũ ũrakĩanĩrĩrithia gũkũ Kameme hĩndĩ ya matangatho nĩguo ũraheanaga na ũraheire a nĩ wega nyina wacirwo aigue tũhe ũhoro twĩ gũtũ asa ndĩraheire ũguo mũndũ mũcamaria atĩrĩ tũhe ũhoro mũcamaria mwema nũ arũme ti kaingĩ na kaingĩ mbeca ituĩkaga atĩ nĩ ikuma mĩhuko oro ũguo ũraheaga ũ ndĩraheire ũguo tamba ũtwĩre kana nyina wacirwo nĩ arathikĩrĩria ndakoragwo redio o ndakoragwo redio mama wanyu nĩ njũe mĩtambo-inĩ reke igue nĩgetha amenye ũrĩa mwana wareka gũkũ ũraheanire na njĩra ya kaci kana na njĩra ya M-Pesa M-Pesa mũthikĩrĩria atirĩ bata gũtinda ũkĩũria mbeca iratũmĩirwo there is no need kũu ti kũheana ndũngĩheana kĩndũ ũrĩcoka ningĩ wambĩrĩrie kũmbagaini nakĩo atirĩ kũheana hau anyita ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ndacokia ngatho mũthuri ũcio na ndũheagwo tondũ nĩ ũheanaga hau nĩguo wanyita na ndũheanaga nĩgetha ũkaheo aca ũheanaga tondũ wĩna ngoro ĩyo ya gũtugana na kũheana tondũ ona tarĩ mũthuri ta ũcio ndirona tarĩ na kĩndũ ara expect from me you're getting it nĩwe wagiria ndĩkĩũra ngwendaga kuga ti kaingĩ andũ maheaga kĩndũ kaingĩ na kaingĩ arĩa nyonete nĩ amwe ona makĩnuma ta mwanake wĩho ũrĩkũ ũũ wĩtagwo Chege mena Moses Kuria acio nĩ andũ erĩ tu arĩa mananuma mĩaka ĩrĩa yothe ngoretwo mĩtambo-inĩ na ndarũra wega ngona maũndũ mau matirathiĩ wega kuma maturuma twĩna nkata maũndũ mao mathiĩ kĩo matirathiĩ ndĩreciria nĩ kata akoretwo akĩndirũ nao kutumia mbinu za giza arandirũ nao proper kũndirũ nao proper nĩgetha matikaragerie kũruma ũngĩ etagwo Chege wau etagwo ũyũ wa kĩrĩa Chege wa Inoga ũrĩa wa Inoga ũcio Mombasa thaa ici asante sana geithĩke hau arĩ asante sana nawe